Thiko ya gatano kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria ma ngwatanĩro ya Azimio La Umoja matuĩkanĩte matũũra-inĩ matiganĩte makĩmathĩra kura cia kũimbia kĩondo kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, makĩenda mũingĩ gũkamwĩkĩria kura arĩ ta president wa gatano. Raundi hii tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Wacha Raila Uhuru mwenyewe aupe kura yake yule mtu ametaka, na amesema kura yake ni ya Raila Amolo Odinga. Makĩrĩra arũmĩrĩri ma wate marĩ na uma, Raila nĩ akathurwo na mũrurumo wa mbere, mugĩte kaunti ya Nairobi niwe ũrĩ na kĩbonie kĩa mathĩna makuo kuma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nginya waki wa barabara. Sisi tunamuunga mkono Raila Odinga kwa sababu yeye ndio mwenye suluhu ya zile shida ambazo tunazo hapa Nairobi. Ametuambia kwamba atatulipia watoto wetu shule na alipie matibabu wakati watu wanakuwa wagonjwa. Raundi hii hata hatutaki 50+1%. Raundi hii tutapata 80+1%. Ere thiko ya gatano atongoria ya gũtuĩkania Nairobi ona Raila ataribo mugĩte matirabatara koronao amu matirĩ na nganja kaunti ya Nairobi nĩ ituĩte itua kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president. Leo tumesema Nairobi ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Atongoria ya makoretwo makĩthiũrũrũka kwendia kĩoneki kĩa Raila rĩrĩa akoretwo icera-inĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.